Akenya no meguthie na mbere kugumirwo ni kuhamba kwa garama ya muturire na kwambatira kwa mathogora ma indo cia bata ta mutu wa ngima, maguta ma beturu na thitima. One thutha wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto kuga thirikari yake ndigucokia thairira ya kibeca ira iraheanagwo ni thirikari kuguithia mathogora ma indo ici, akiuga uyu ukoretwo ari murigo munene hari thirikari na ni uracoketie bururi na thutha. Subsidies in electricity that were not informed by the science of our economy but were informed by the expediency of the political moment that existed at that time. We've had to do away with those subsidies because otherwise they would cost our economy big time. Akiaria ari thingiraine wa iregi wa Mombatha hindi ya mambura ma kurugia mwaka mweru, President niongereire kuga bururi urahonokia makiria ma ciringi bilioni 25 o mweri mbeca irateithiriria tabarĩra-inĩ cia uthii wa na mbere wa bururi. When I came in the office, I had to make difficult decisions about our economy because we were not doing well. President niathiete na mbere kuga ni arutĩire gukũra bururi kuma minyororo-inĩ ya kwĩhokaga ngombo kuma mabũrũri ma nanja na Kenya ni mekuona maciaro ica ikuhĩ. Mimi nataka niwaambie wa Kenya tayari tuko na dalili mzuri ya kwamba mwaka mmoja ijayo tutakuwa tumeongeza mapato yetu kutoka trilioni 2 mpaka trilioni 3. Na hivyo kufikia miaka 5 we will have doubled our revenues so that we can build our economy on the sound footing of our own revenues collected locally rather than being trapped in debt. Akiaria cia githomo, President ugite bururi ni uguthie na mbere kwandika arutani a kuigana na kugacirithia mitaratara ya mathomo niguo a Kenya mahote gwithondekera mieke ya mawira uduma na kumahotithia kuona mawira mabũrũri-inĩ ma nanja. We are also going to hire another 3,000 tutors to take care of our TVET institutions because in TVET we have the best human capital that is tailored towards the sciences, the mathematics, and the areas that are going to lead us to engineering, because that is the future that we are looking for. Miario ya President yukitio riri kambuni ya utambia wa thitima ya Kenya Power yanirire thogora wa thitima ni ukwambatira na gicunjĩ gĩa 15 harĩ igana kwambĩrĩria muthenya wa umuthi thutha President Ruto kunina thairira ya mabilioni ma mbeca. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.